Hello. Hello. Yes, Daktari. Mambo kaswiti mami. Ukaje ma? Tuko fiti mami. Okay, mimi niko poa. Ukiingia pale live aki utaona Gathemba amepiga mbanga madigaga. Walai. Nimesema niwasalimia. Niko kwanza, imagine siku ya kwanza kuingia. Na ni wewe wa kwanza, imagine baby. Lakini nimefurahia. I thank God for that. Same to us. Amkaje? Tuko fresh. Atati huku Saida Nakuru tuko poa. Kai Nakuru motokeria kimam. Wako na Rio Arige. Jesus. Kuna Rio. Kuna Jomob. Gosh. Haya, nake motokeria nakio. Hakuna vitu zingine huku. Kai Norio. Kai huko wekaga atia huko. So mimi nilimaliza last year. Alafu Alvasada nikapata katoi. Alvasada. No. Kai. Kai. Hata si Alvasada tukashtuka. Okay, msijali. Oh my. Ulikuwa umekaa tu hivyo chini alafu katoto. Atulimaliza lini sweetie? Nilimaliza last year. Wow. October, November. Nilimaliza Nov. Tulifanya Nov. Alafu ulikuwa unasomea wapi babe? Ulikuwa unasomea wapi honey? Nikasomea tu Roko School hapa Moga. Ati where? Buga? Moga. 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 Ogilo. Kai. Ulikuwa boda? Is a day school? Descon. Ulikuwa unaishi sasa na nani huko Descon? Na mom. Alafu sasa all of a sudden So nikapata katoi. Kai nini? Ulikuwa sasa ukienda home. Alafu all of a sudden. Yeah. What? Haya, sasa kababako, guy ulikuwa na date. Kwani uko how old sweetie? 19. Ulimaliza ukiwa 18. Yeah. So all of a sudden what happened? Guy ako wapi? Akaishia hivyo. All of a sudden pia akapotea. All of a sudden? Aliishia tu hivyo. Jeez. Akatuatanishia tu. Na sasa huyu ako wapi umjamani? Pia ni wa high school? Yeah, alikuwa high school but yeye alishamaliza mbele yangu. Guy, ulikuwa una flash. Unacheka na yeye. Ako how old yeye? 21. 21 tu ni malikalika. Usijali hata Jackie Wariri hapo ndio alipatia na sasa Rayo wetu ako 20 years. Imagine. Yeah. Sasa huyu jamaa anaitwa tutamtaja kwa kamera. hata nickname. Anaitwa ni Nomalas. Novaras. Nomalas. Ni anonymous. Anonymous. Yeah. Guy, na kwao ni wapi? Anadu job wicha? Sijui sana. Guy, omba tu ulijua tu mapenzi. Yeah. Wow. Kabebi kanaitwa aje sweetie? Kabebi katakuwa Precious. Precious. Precious nani? Wambo. Wambo. Wow. That is a beautiful queen. Yeah. And she's gonna be a queen, I tell you. Thanks. That's so amazing. So saizi umechill hivi mahome. Yeah. Thanks. Alafu kwa hapo tu kwa kameme. Na nilikuwa hapo kwa kameme na wasikiza. Alafu kwanza nikwambie sorry kwa venye ulifanyiwa. Manze niko top. Ni maombi yenyu manze. Usiwari tunakuombea. Mwah. In everything put God first. Amen, yes. Sweetie. That's powerful. Yeah. Thank you, my darling.
So mom, niko na one request. Kadha, utarequest hizi na tulikuwa tumesema ma request tuzipige next week sweetie, if you don't mind. Watu unajua kuingia iko ni naomba nini hashi yetu kuingia. Itaingia sweetie. Ndio sasa tusifungulie ma request leo. Sawa kama mama? Tafadhali tu nisaidie tu. Wacha tusaidie next week. Ukisikia nikikwambia next week pia mimi niko na pressure. Si hata unajua nilikuwa na wama 1-2 hivi. But wewe tu nisaidie venye unaweza. Nitakusaidia na maombi hiyo yenye unataka, in Jesus name it's done. Sema amen. Sawa. Love you honey. I love you too. Mwah. Ka baby kako top. Kako top. Hello. Nikistesi ara hida na computer. Ndakage mwana ola pasade. Kaswiti korage kila anonymous. Tarara milka ormogoroki. Andika anonymous. Anonymous, yes. Achana na jezi. Wewe. Unajua huyo alipata mtoi Nov. Hapana, alimaliza Nov. Nov ndio alimaliza. So alimaliza akiwa top, which is fine. Akapata mtoi Such is life. Ati umesema hii send wave watu wanapiga wapi? Ni sisi alikuwa amesema. All of a sudden. Haraka. Sendwave kwanza, kitu ya kwanza download Sendwave app umuthi utumire promo code kameme. Ako ni tarakuria mbere kuhuthira Sendwave utumire promo code kameme na nirahe $5 ile urekirirwo wallet-ine yaku wa deposit $10. Offer no ĩgathira June 30th. Ugoingira hari ugo Play Store download Sendwave ukahota nginya kumenyerera mbeca ciaku iria cihare ha USDC digital dollar. Sasa wewe bazenga wa Karura hiyo ningekujibu lakini niko in very good moods. Hata nikakuwa kwani wewe ni dem. Hello. Iwe ni daraka na Juma wako. Hata mtoto ndirata kama mkau babe. Uni kienyo. Kienyo. Hello. Dr. Elwiti. Yeah. Kulavia oya. Oya sweetie. Oya kesiti nganga. Jigweta wakerushi kwa jakiuya giki baga ingethete ta jabude ta ngoma ndetho ya ngomeyo ida tibasira wa munyoro kwanja tina munyoro guku itidake ukwembe tubejera igataithia riko na odawe ngai twakuhoyagira baba ngeiguite uru kwanza kinye kikirathi ndukamake maundu makoraga andu tondu inyu murendaga makore u reke tuge makoraga o andu na andu acio we urendaga makore u ni urari na mundu urendaga makore no riu kuri angi makoragwo riu tukaigua twahutio makiria mwahutio makiria mukahoya makiria riu tukahoya makiria ko makoraga andu ri makorete mundu uracanja ngoro citu oro hwaingi ona mo ni mokite muno we ithe batiagio kamurora ithe batiagio kia irio ne mathiru, that is water under the bridge. Ni ati ale mathie bawe tutwara kibanda nĩ gitũ tati gũkomba twakombire omaugere tũia twaia rĩ na tũiganagĩra tũrĩ na tũiganĩire kuo kibanda kibanda kĩu akorwo kĩrarugwo cecoro ya mandazi kana kĩrarugwo chapati kana kĩrarugwo nyama kana rũkũri tũiganĩire kĩbanda kĩu kabisa kabisa thank you ego kibanda indere tutigeherera na tikauma thank you na tumele twetereire ihinda rĩkinye o harĩa gacumbĩrĩ ka mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio menaguo rĩ ĩyo ũrugarĩ ũcio menaguo kaara kamwe tũtirĩ tũratiga kuga no kaara ona ngeithi rĩu twetha no kamwe twatwarana tũkauga no kamwe gatũ kaara tusienda kumera muno nigetha mamenye rĩ kaara tukauga no kaara mweri wa kanana tukauga no kaara
kigo ari kuria kianda twatonda igo kiga ni mwarabu wega muno andu aetia muno ni kumurira aturagia ati anga kura Israeli ati matiagura ibandiko tumwira borigo kou kara uore ndandawa murigo atiriri koguo nä wathikä murigo wä Nyeri murigo ndamũthikĩrĩria mũno ndaigua anga tũtiragũra akĩenda kwĩhitha tũtiragũra ibandĩ athiĩte kũu gwĩka atĩa kwao wandĩkĩrĩ njaga angĩkorwo wakĩrumbũra nĩwe mwene kuoya ndawa nĩwende kuona ndarĩ kuo rĩ arĩ Nairobi mũrigo nĩkĩ ũreka kũu ndakwanyithĩkĩrĩ njaga kara nokamwe mũrigo ũmenye ũguo kara nokamwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona wathiĩ kuo mwĩna mũtongoria wanyu ngabana mũmenye kara nokamwe nokarĩa kaigana nokamwe twĩrĩ wathiathia narĩra njamba ĩngĩ ya kũrega tũndũ ndĩaiguĩte ĩrarĩ orokuo ĩrĩa ĩthũkĩtie ngohoro mũno ndĩmĩre kara twĩrĩ rĩrĩ nĩ harabu bamenye atĩa nokamwe ũratiga kũu rĩ kũu kĩrĩa rĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ na harĩa mararĩ Embu amenye kara nokamwe mũndũ wa gwitũ arĩ kũu ona ndake ũrĩkũ wa gũkũ gwitũ EMP wa Mũmbi nĩmĩre kara nokamwe nĩ ya ngoma auga na mũtindie mwaki-inĩ thank you thank you muno You have received a reverse call request. all right If you Alright. accept it, you'll be charged for the call I'll at pay. normal that's fine call we rate. shall pay pick it yeah we shall pay. yeah Hello. hi Hello. Hello. kwega biũ ndũkere inegena-inĩ ngĩkũigua mamu Ndegera. Hello. hi Akariba. yo ndĩraigua ũ rĩu mamu Urumie mwana ngima hanini Enda na kekoria lazima. Enda na kekoria lazima. Yai, niki mũratheka. atĩrĩrĩ gacwiti tũgũkwendaga gũkũrikania atĩrĩrĩ switi ũrũmia kana kanyamũ tondũ rũra no kũribasi na kĩrendeti ya kameme tũtigagĩbutwo Nenda atarĩ gĩa kũrĩa. Yaigua. nĩ ndĩrakũigua wĩkũ switi Umoja wanu. haya wĩ umo Aha. kũmwatũkĩria kĩ ngaima wĩ inegena-inĩ tũtiratwarana wega kana ribasi tha ingĩ tũkuoere Atike. hũra tha icio ingĩ nĩ tũgũkuoera switi nĩguo Wĩndegena-inĩ Sawa. haya ciona ndaramaka ũrĩa mũrĩka Hello, Kakiruba. hi switi Mambo switi. fiti Mkoaje Kameme mkiwa na Master hapo. tuko fiti Oyole kaka mzee wa Maikuma male Samburu County. oh Samburu Iti Samburu County wa Kiruba leke gwile. ngai Niĩ ndirĩndaga gũthikĩrĩria cai mĩaka kuma rĩrĩa wambĩrĩirie na wakiruba reke gwĩra andũ a gũkũ arĩa agĩkũyũ arĩa makoragwo gũkũ kũu Samburu rĩrĩa maraiguĩte tũmaũndũ tũtũ twa gũkorete marakũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya that's so kind thank you na gũkũ Samburu twauga kara no kamwe tatũ ya ngũmarĩra Samburu nginya wa Samburu wa gũkũ wĩ Samburu kũ wa Samburu mauga kara no wĩ Samburu kũ switi wĩ Samburu Marirar Samburu Samburu Marirar town kũ wĩkaga atĩa maendia
Guku nyendagia matumbĩ ma boil. Oh, boil. Ma koiro kana boiro? Gucamukia matumbĩ. Ngai, na umete ko gethi Samburu. Muciĩ rĩ. Nĩ Nairutia Gatundaga. Kũu nĩkuo gwitũ kwa mũthuri wĩtagwo Ndumia. Ndumia. Kana ka ngoro igĩrĩ. Thũ ya ngoma nĩ mũrata wakwa twanacemania maita maingĩ gwake. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Kũu Samburu mũrauga kara kamwe nĩkĩ? What's the problem? Kũu Samburu ũga kara kamwe tondũ rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ tuona thirikari ĩno ĩkĩte. Ĩno no kũhinyĩrĩria no gũtũhinyĩrĩria. Rĩu gũkũ kũrĩ barabara ĩtũrĩte ĩrugũrĩtio hakuhĩ maita 10 ya kuma Marĩra gũthiĩ Baragoi. Ũthi Baragoi, haiya. Ĩkarugũrĩrio Baragoi, ĩgacoka magoka mwena ũyũ ũngĩ makamĩrugũrĩria Marĩra taũni. Oyo. Na ndĩrekĩrwo rami ona kĩona ona hanini. Tũthi kahora matũ twĩ serious hatarĩ gũtheka botige. Kuma Marara gũthi Baragoi. Kuma Marĩra Baragoi. Atĩ ambaga ĩkarugũrĩrio mwena ũrĩkũ nĩgetha makĩigue no matĩtokorwo matimenyaga. Rĩa mbere yokire ĩkĩrugũrĩrio Marĩra taũni. Ngai, magĩikara mĩeri 3. Magĩthiĩ makĩmĩrugũrĩria Baragoi. Ngai. Rĩu matũraga ũguo. Jehova. Arabu magĩcoka rĩngĩ magĩũka handũ hetagwo Wamba. Makĩuga barabara ĩno no ĩgwakwo. Rĩu matũraga ũguo. Mwathani. Kacũngũ atũraga augaga ũguo. Gũtirĩ ũndũ ĩkaga ona gũkũ. Nĩkĩo tuga kara no kamwe. Samburu othe nĩ maugĩte na makehĩta. Nĩ kara nĩ kamwe. Rĩu mwĩna kura. Kura tũrĩte niĩ ndĩ mũthuri. Kura nĩ ndanaikia maita maingĩ. Na nĩ wokĩrĩte tene kũu? No ũkĩigua ngiuga kara nĩ kamwe. 22 wokĩrĩte onawe tene? Wokĩrĩte kwanja ũndũ ũrĩa wandakaririe wa Kĩrumba rĩ. Ngĩũka gũthura ndaumĩte gũkũ. Ngĩhũthĩra thikũ ciakwa 4 ngiuma gũkũ ngĩũka kondo njikagĩria mũiga. Thikũ 4? Na mũmbunge wa Kĩeni nĩ kara nĩ kamwe. Rĩu rĩ. Thikũ 4? Ngĩhũthĩra thikũ ciakwa 4. Mangai ati ngiuga nako ngicoka ngĩeterera. Niĩ ndĩrahoya wa Kenya mũhera. Ndarĩ ũmwe wa gũcũngĩra kũingĩria thirikari ĩno. Makenya othe manjohere. Na ndigacokera rĩngĩ. Yani kuma Samburu gũthiĩ kwanyu ũthiaga na 4 days? Ti 4 days. Kĩrĩa ndekire rĩ. Nĩ gweterera. O gweterera. Nĩgetha rĩu tondũ tugaga mũndũ no atĩ nĩgetha nginya gĩtikaywo. O mũgĩgĩikaria. Kumbe mũndũ nĩ ũrĩa hĩndĩ twathuranaga rĩ twagũraga matumbĩ 200 ma 50. Nginya maite. Thaa ici maitumbĩ gũkũ Samburu nĩ 600 na mationekaga. Oh Jesus. A crate. Rĩu nĩ kũhinyĩrĩrio. Abotige switi. Utanathurana urauga kireti waguraga between 250 a crate to 280 to 280. Mathiĩte mũno nĩ 280. Rĩu ici nĩ 600 na matironeka. Walala. Nĩ kũru nĩkĩo tuuga nĩ one time. Na tutirahitha. Mutumie kũ rĩu? Mutumia arĩ Nyĩrĩ. Ngai rĩu wĩnũkaga rĩ? Nĩinũka no mwaga ndiĩtĩkĩra gũikara ũguo no nĩ thiaga service thutha wa mweri ta ũmwe ũguo. Ndiĩtĩkĩra hinyĩrĩrĩke ona ndiĩtĩkagĩra kwĩhinyĩrĩria gũkũ. Na tondũ ndĩmwendete etagwo Nyina Mangĩ nĩ ndĩmũceragĩra. Twĩ hamwe Samburu. Halo. Vipi? Kare kari ya ndithuru. Hello? Ngai. Nyatia. Kwega. Twagora tũmaha service. Lakini mbejana. Wĩkũ we wĩ nja wa bũrũri?
Yeah? Mathĩna ma gĩthomo. Oh. Nĩ ngũthugumĩra. Ngai nĩ ngũina. Thank you, Mwathani. Ndũkĩambia ũguthũke ũke. Nĩ ndaigua nginya ngwaria kĩambĩrĩria. Nĩ ngũrigwo kuuga atĩa? Atĩrĩrĩ, kaĩ mwagũrũkire twaima service rĩu twathiĩ gũcucu. Ndũraga njaragia kũmũkinyĩra ũmũthĩ nĩndamũkinyĩra. Nĩguo ngũkũragia atĩrĩrĩ mamu, twakorwo twaingĩra harĩa service marira rĩu twaingĩra ningĩ gũcucu mathĩra. Nĩgũkena Magai. Tweterere ũrĩkie. Gũkũ tũikaire othe nĩ kwaga mawĩra ma. Wĩtaga atĩa Sweet? Mathĩra nĩ a represent na njĩra njega. Kũu noguo kwa Mũnyoro? Ndakwĩra na mwakorwo hĩndĩ mwaria na wa Mũnyoro ma. Nĩ tũtwaria nake ngĩcoka kũigua atumia akwa wĩra ũrĩa mararuta tũmeme-inĩ rĩ. Ĩtigo mĩaganu. Twĩre. Niĩ njĩtagwo Karo. Karo. Karo mwendwa. Kũu wĩkaga atĩa? Niĩ njĩtaga wĩra wa caruni. Ngai, ũramaga andũ njũrĩ nĩ tũgũka tũramena. Kũu nokuo gwa Stacy. Nĩguo magastaci mana mũkere gatige gũkira ũguo ma. Gakirĩte ta kageithia gakarie. Stacy. Yes. Mami. Yes, me. Kana nĩ gatharuti kau tũgũgũcenjia. Gataja mũkaga biũ. Kũrĩa. Ĩrĩa nĩta ya Novemba. Rĩu kũu wĩkaga atĩ ta cokie thimũ gũtũ-inĩ. Kũu ũtumaga andũ njuĩrĩ. Mata matumaga njuĩrĩ mbĩbiti. Ta ruta thimũ speaker nĩgetha ngote gũkũigua wega. Mare kitu tondũ rĩrĩ. Ta mĩrute. Ndĩmwetereire gwa kahinda karaihu. Ta mĩrute na nĩ tũmwendete mũno Mathĩra. Nĩ ndaruta. Ni na nĩ ndĩrarĩ Mathĩra nĩ ndĩrokete mathiko ma mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kanyi. Ma nĩrakuonire TikTok. Ũkũ no mathĩna maingĩ. Kai nĩ marĩkũ Sweet mana ũtume andũ njuĩrĩ Ngai? Ta makitũikaire thĩ. Ngai andũ matiratũmwo. Aca matiratũmwo gũtakĩrĩ na mbia. Rĩu tũgwĩka atĩa tũthiĩ maru-inĩ kana nĩ nakũma? Nĩ taguo tondũ rĩ. Kasongo rĩ. Kasongo ũyũ tiwe arenda gũtũtwara nako. Atũinamanirie biũ. Nginya nguo cioima. Nguo nĩ nyumu. Tũtirĩ ona atĩa gũkũ. Mũrĩinamanie. Tũrĩinamanie biũ mbia igaitĩka ciothe tũtirĩ ona atĩa. Na maugĩte rũcinĩ tene pesa mfukoni Sweet ma. Rĩu ma nĩ ndokĩrire gũthurana ĩ. No kaĩ ndathuranire nĩ ũndũ wa rĩgathĩ tondũ mũthuri ũcio reki tuge nĩ mwega. Na nĩ mwega biũ niĩ ndathuranire nĩ ũndũ wa rĩgathĩ. Ndiathurire Kasongo tondũ nĩ ndĩmwendete kana atĩa. Ndathuranire nĩ ũndũ wa rĩgathĩ. Na rĩu nĩ makĩmwĩkire ũrĩa mamwĩkire ũi. Gũtirĩ ũndũ tũkuga reki tweterere thikũ icio Spotify. Bottom up. Atwe mwerekera tondũ bottom up ĩno nĩ bottom down. Ĩno nĩ bottom down. Rĩu rĩ no nĩ ũgũka no kuona mũndũ ũgũtuma hau Makundo. Rĩu nake mũthuri arokire mwena ũrĩkũ?
muthuri mauyo na kona ngoe wa kirumba ena license Ngai ndukihoe next na week license yake manĩrĩa nĩ digital ĩno yana kĩbande oi ndĩmũtigire nyũmba toro ndarĩ wĩra thiaga rita rĩmwe ndagĩthiĩ mũjengo arũme matitigagwo nyũmba nĩ akwanjia kuona thenema itarĩ njega nĩguo ni mwĩre ume nyũmba nĩguo waria ma nĩumire reke ngwĩre kaũndũ na ndũkere mũndũ njĩra mani na ndũkanĩrĩre nĩguo ndũkanagarare mũthuri ũmũtige nyũmba akwanjia kuona tũthenema tũrĩa tũũru mũkĩragie aini agathi mũjengo to nginya eterera wa ndereba tondũ ena license ĩni agĩkĩruta ũrĩa woneka ndagacagũre nĩguo no imagine angĩona tũthenema tũu ũngĩka atĩa rĩu niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ mami itũ hoya rũciũ ũmũthĩ mahoya tũtikwendaga ũmũthĩ tũkwendaga rũciũ ũmũthĩ tũrenda mũtũkenie ũguo mwatũkenia kũmũkenie no nginya tũmũkenie no rĩu mahe na ihoya ngwendaga kũhoya ona okorwo nĩ kũrĩ andũ mahoe me hau magĩthikĩrĩria andũ nĩ maigue arĩa mena ũhoti makorwo na handũ mangĩhe mũthuri wakwa wĩra wa driver nake ũcio nĩ mũthuri mũthemba ũrahoerwo wĩra nĩ mamu nĩ aumĩre ahũre thimũ mwĩre tũhũrĩre thimũ ahoe andũ nĩ ahoyaga ti atĩ akirĩte ũguo wa kĩrumba ũcio nĩ your love nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno maũi no ũcio ndakoragwo nginya na hiki maskado mahiki ndakoragwo ũcio ndarĩ no ndĩmũtetere ngai maheni nĩguo true of god yes koguo ndakoragwo na password ũcio nĩ true husband ũcio thimũ yake ndĩrĩ password ndĩkoragwo maheni ndũrĩ wamũnyita kinya na ka message aca niĩ baba nĩ ndahoya ũnengerete ũcio na nĩkĩo ndĩramũhoera wĩra nĩgetha ahote kũrũgama na twana twake ũi tondũ ena tũigana ũcio no ekuona ũcio nĩ ekuona twĩna tũhĩĩ twĩrĩ na mũkoretwo mũhikanĩtie for how long sweetheart twĩnake rĩu mĩaka ta 12 that's a blessed family kai amen ngai no naremetwo nĩ kwatha wĩra ona etoro maũndũ maya mangĩ ma mũciĩ matirakĩrema rĩu nĩ maremaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ atarĩ wĩra rĩ nĩ maremaga reki tuge ngai tondũ mĩario areciria wĩra areciria rĩu kwaga wĩra areciria ũhoro wa wĩra koguo nĩ maremaga maheni nĩguo kuma rĩ taria na ndagĩtarĩ haha ndikiuga nĩ kuma rĩrĩ tuge nĩ tũgerageragia hapa na pale tereke tuere Gachagua tũigua kana nĩ agũtũhe wĩra aca makĩrumba tiga kuga Gachagua tondũ rĩu ũyũ na Uhuru ngai no kĩreke twere kawĩra magai sawa rĩu tũigue Uhuru gũkũ kwa Brookside mwĩcuti hallo mukoroste mukoroste sasa mami wagwan nĩkĩ ũragĩtheka wagwan mami akimaje for the first time nĩingia magereti maita maingĩ ngai ndũgatwĩre aki karibu mara 100 since saa 4 what kai nginya ngai naina moko mambo mukoroste fiti kamami hata mimi niko poa weko sweetheart ndina huko matharu niko niki uratheka matharu niko mamu unaona Timboroa kai haya Timboroa na gũkũ Eldoret na wahĩtũka Timboroa hau hakuhĩ kamũira ũkinyĩte Burnt Forest haya kwĩna rĩtwa rĩtwa matharu nĩ gwĩtagwo matharu mwathani rĩu ndirĩ ndarĩigua na kai andũ aitũ nĩ manyaganire ngai wa aitũ wa Kĩrĩnyaga nĩ thengio ngai matharu ona Gachagua nĩ arĩoka na angĩheo kanitha 300 kai akĩheana mbeca Gachagua kaya tongire atĩa hĩndĩ ĩyo atarĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩyo tũtamũhagũrĩte hĩndĩ ĩyo ataheagwo mbeca nĩ mwanake ũramũhete mbeca ũyũ wa kĩrĩa ũyũ matharu na agĩtũhe mbia koguo Gachagua nĩ arĩ mbia ciake tiga ici araheagwo nĩ anake a Karaũ
aya aretagia mbia icio na ndiũĩ rĩu kai ahete makanitha magĩaka amahete mbeca cigana Gachagua matatũ mau nĩ matandatũ ngiri magana matatũ nĩ ciaheirio kanitha anga ũcio nĩ mũtana rĩu niĩ rĩndĩ na gũkũ Matharũ no riũa kĩgongona kĩu ahandire kĩmũromũrũagĩrĩra rĩu kũu Matharũ wĩkaga atĩa maendia no kũrĩma waru minji kabici gũthamĩra kũu kana gũciarĩrwo kũu ti mboro ĩyo nĩ kũhika ũkĩhikio nũ rĩu kũu etagwo atĩa dad etagwo Kamau nĩ wa kũu Matharũ aciarĩirwo gũkũ Matharũ mwathani no ngĩmuona ndũngiuga nĩ Mũgĩkũyũ tondũ ahiana my friend Sudi hau rĩu nona o tondũ nĩ mũtukanu na kũu no witũ ti mũtukanu no ngĩcerwo kũndũ ũreganĩrio nao rĩ mũkahianana nĩ gũikarania rĩu nĩ rika rĩa mũkũhanana no rĩu gwitũ rĩ gwitũ ti hau Gaciĩ nĩ Gaciĩ one Gaciĩ o ĩyo yakwa mwenjerere hau na rĩu we rĩu kũ wahikire mwaka ũrĩkũ sweetheart 2021 mũkũrutana kũ thimũ ici nacio rĩ Facebook ona nĩ no nguona nĩ ũkuona mwarutanire Facebook twambire gũcati hau Facebook wantu akagwĩtia tũbica ũgaikia no ndũikagio ũtarĩ nguo ona ndirĩ ndaikio na ĩmwe we wĩ mũgĩ Ngai high five no nĩ ndendete kũrutia mũndũ wa gĩcagi mũno ndwendaga mũndũ wa gĩcagi nĩ ndendaga mũndũ wa gĩcagi ndiendaga acio taũni no na ngũranĩire nao nĩ ndĩmoĩ nĩ party after party party wendaga gĩcagi kĩa Matharũ ndendaga mũndũ umĩte gũkũ thĩinĩ kũndũ mũkũrĩma to we nĩendete ũrĩmi we wendete kũrĩma biũ kai mwandĩtire for how long kũu Facebook twamenyanire 2017 haya nĩguo twambirie kwaria rĩa mbere gũcemania nĩ 2020 mũgĩchat mĩaka Ngai 17 18 19 20 nginya hĩndĩ ya barakoa one Jesus rĩu mũgĩcemania kũ agĩũka ũgĩndũmĩra tigiti Ngai ũgĩikũrũka ũrĩa Bishop JJ atwĩraga andũ kũharũrũka ndikũrĩa tigiti we wĩ mũirĩtu mũgĩ Ngai mwathani ũkĩnyua mbathi iria ciĩtagwo matunda ciĩtagwo no drift Jesus ngĩikũrũka rĩu ndoka ndingĩikara hakuhĩ na ndereba ndikore njĩra we wĩ mũgĩ ndĩrakwĩra ndaragia ndereba kaĩ tũtarĩ tũrakinya gũkũ gwĩtagwo Timboro nĩ kwambambĩka no ndatigĩte ndara mũrata wakwa nĩ ndathiĩ kũraya na ndiũĩ ndathiĩ gũcemania kana nĩngũcoka ndĩ muoyo kana nĩ ũgũthĩnjwo kana namba ciake nĩ ici naho nĩ gũkũ mwathani inyuĩ nĩ inyuĩ tũkwendaga mwĩyarie Jesus na ngĩgĩũka no thrift gĩtĩ kĩa mbere no ndagĩtigĩte ndaganania cũcũ ndatwara mũrata wakwa interview watiga wahainie cũcũ nĩ tikana cũcũ itũ nĩ tũrakuona sarika ngĩtiga ndamũhe nĩ ndatwara mũndũ interview hau Naikuru na nĩ tũkũrara macica yake nĩ mũkũrara Kai one mũgĩkinya ngĩkĩrara kwa mũndũ Ngai wa mũcemania nake Kamau witũ nĩ kĩmboi gĩthaka kĩhiana ũguo ta gĩgathemba kana ta nyarĩ ndũĩ maboi maya top nyarĩ ũguo ti ta gathemba wona atĩa gathemba cebu kwanja ndenda gũtere mũrurumĩre ta wa ndani wainaina ũguo ndĩna soprano ũtere mũrurumĩre kĩrĩa nĩ kĩraruruma ta nyarĩ ndathurumaga mũno na ĩkũraiha nĩ mũraihu ta cebu gũtunguha nĩgetha rĩu twĩkĩre mbica ĩrĩa wacemanirie nao gũtunguha rĩu nĩ ta nyarĩ nĩ mũsilimu nĩ mũsilimu ta Samido nake nĩ ahĩnja mũcigo atĩ taũ Waithaka Waithaka ũrĩkũ wa matunda Karaiku kũrĩ Waithaka wa matunda kũrĩa Mirema Karaiku nĩ mũcirimĩre ũyũ mwega agacoka rĩu akaraiha gũkĩra Karaiku rĩu ta nyarĩ no rĩu arĩ na mathi ngũbia hwainĩ ũcio aumĩte gũkama ũcio ũcio kwao kwĩ heho
ukiona ngai ukiona riu ni atia ngirigwo uyu mari nguo ciothe na kijampa ngai Jesus na maspoti na mathogithi nigiambagi maka ukiona ni guguita no na hari tinya behoe mahoya magia mandani ndani gwitana na iguru rugai haha riu ni nderehe ngai ndeithia mugikira nyumba one akiruta nguo ndure tigana macio ni aratengeria siri basi ni moingira guikarira giti tukiendie kuingira nje para basi twambire guthi hoteli kai ni ngana guno ithabario ni ndaihu ni ndaihu mukiria no kana twathiari bakindo na igiri zato riu thaa ithatu wacoka riu arutanie makuo maya na maspoti ukiona atia ti moru tada ni nguo ikumithũkagia ni kuge ni heho no mundu riu uria ni mundu ni vurugu ni majembe ni mundu mwega tareke tuere gatonye tugwite roro switi nigetha twire hau hangi love you atire utanathie uguo na tondu kwiragwo mundu ni nguo ni maheni wewe Walter wewe atende na Kenya slippers cia rumu ile iko irengetwo ha mbere yeah, that's personal please you ni personal wewe shwari of all the slippers ya lumu inabeba kila kitu sweetie kwaga ucio ni wa kigogo-ini tetonyere ngomicete muno gacwiti how are you baby magomicete na gutuika ni twakiingihire twi guku riu manie na niguo nguhoeire no ngai ni akinyitie ihoya mahoya reke ngwire kwa ngai gutire dustbin ya mahoya my dear no cio na uria mo wa kigogo-ini tetonyere niona ndumaga nginya message ngatuma Facebook ngauganie baby top ndugamite nawe biu taria nie wanarugama nani tondu ni ngui nie wa kirumba we umie biu ta wa kahi na ngakena tondu riu ndakena riu Mr. Roja ni aiguite wega ta wega ni muno onake tumuhoeire biu wega na riu ni njui ahonete riu ni muthuri mugima niguo reke ngwira bebe tondu reke ngwira ngoma ri ngoma tondire ndi tukumuhe kamweke mirimo yothe ni guthira nginya ona kanca icio iragwetwo ri tutigucienda ona nini ciathuga namba uyu tugutura turumaga na kameme tene na tene thank you nakwake nginya gatonye nginya bebe tio na mahurwo ithuĩ tukuga kameme ndio the best ndio riu koguo tukenerere ngai na tuhunjie thao na tuge atiriri ona andu akara ngai amateithie mahinya methurire mutongoria uria makwenda na tugakenya to bebe tobu ni undu wa maundu maria marahanikire ngai ari ogete-ini na tondu kinyitane njui ngai ni aramumiriirie ri muno tuthie na mbere na kuhoera family yake tondu niguo gukiagiriire na tondu ni njui akiri o hau ri yes tugakimenya kau ni kairetu gaitu na wiki imwe yothe ni turakunyiteire tunyiteneirwo nginya mundu gwitwo ahianyu thank you na riu to muthenya wa rucio kwina demonstration undu uria turenda ni ati andu ani to ni mena kihoto gigatiba ri turenda makaumira na njira iria yagiriire tondu ni wega kuririkanwo no mundu ndagakioe ihiga niguo tondu guku mwena wa Nyeri town ni rwamenya ni gukoragwo kugumeirwo ni maundu maingi ma demonstration undu wa bata ni ndeto igie thayo ona atongoria manyitana othe ri yes gutiri undu ungi wacabuga namba uyu cai uturugire na ndukagũagũa biũ ndingĩgũagũa nake gatonya ndakagũagũe harĩa ha magathĩti atwĩre tondũ ndarĩ magathĩti andĩkaga athomaga ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrera Baby Top na Adrian wake rĩ mathome biũ na tondũ rĩu no karagĩthoma ndiĩ ka karĩ stand 10
Kana kuhetoka bio. Standard 10. Kana standard 10 kahetoka nigagwika kigeranio ithio turenda kahetoka na flying colors tondu nikahetũkia ndetere. Twagwĩta nyina Vivian na Bebeti wakwa sore ga sweet tondu ri. Tũrarũgamire nawe hakuhĩ andũ milioni 10. Na ni ndũgamaga inyuĩ sweet. Ndukana gũwega sweet tondu ũtũrĩte kameme na niwe mũgambo niĩ ngwĩtaga Queen. Thank you, that's so kind. Mwah, thank you. Mr. Queen na Mrs. Queen koguo bũrũri wothe rĩ. Ndukana reke rĩtwa rĩa mũrima Queen rĩehere harĩ we. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũkũnengera koguo rĩu nĩrĩo rĩaku na ndũkamake ũguo thekaga ũtheke biũ tondũ ũthekaga nĩ kĩhoto. Thank you. Nĩ kwagĩrĩire ũguo tangeithĩria mayanti ũgwĩtwo rĩndia wa Maathai na Maina wa Magũrũ na Njaribe nĩ wakigogo-inĩ gacwiti. Wacora tondũ mũthikĩrĩria na wacorera ũrĩa wa kĩgogo-inĩ atukanagia ndeto wa kĩgogo-inĩ atukanagia ndeto ndũngĩmenya nginya harĩa ũkũmũnyitĩra ndagĩka ĩmwe kwĩrũnja hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kansa Standard 10 egwĩtata we Wacora kũragwo Nĩndakũgeithia mũno na ũgeithĩrie Stacy hau we. Rocha nĩ aiguire wega rĩu nĩ mũthuri mũgima. We waragia na kĩhoto. Ĩndĩ enda kĩrĩ hau Standard 8. Standard 10. Na wĩra gatonye akinyĩrio hau na ũgeithĩrie my aunt. Ũcoke menye we nĩwe Queen. No tũgeithĩrie mũno wa cenyo nĩatũtwarire wega rĩrĩa ũtarĩ kuo. Have received a reverse. Sweetie. Hello. Hi. Hi Wakelus. Hi, mami. Njĩtagwo Njeri bada Gĩthũrai. Njeri wa Gĩthũrai. Gĩthũrai ya 45 ama ya 44? 45. Oh, 45. Yeah. We nĩ ũtigĩtwo kũu nĩ Wambũi tondũ Wambũi eyorokaraũ Wambũi gwitũ. Gũkũ nĩ ithuĩ atũtigĩte. Nĩ inyuĩ mũrarurumia kũu rĩu ndathire gũkama njoku. Athire gũkama irĩkũ? Njoku. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ njoku? Atĩa? Gatongo. Nĩ njoku? No, gũkũ karaũ rĩ. Tũtienda ithe gũkũ tũkamambũrũthi tũikarĩire njega tũtienda ũrimũ. Kũ? Gũkũ karaũ. We wĩ karaũ kana 45? Karaũ. We wĩ kũ? Gĩtha ici ndĩ Gĩthũrai. No kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ karaũ. Karaũ kũ? Karaũ hau kĩrĩa taũni. Maheni sweet. Njeri nĩ maheni. Njeri ndũrĩ wa karaũ no karibu gwitũ. Andũ othe thaa ici nĩ akaraũ hau taũni. Wĩ wa karaũ hau taũni? Nĩ maheni. Tondũ nĩ ingĩakũria ngavana wanyu etagwo atĩa? Ingĩamba gũtukanĩrwo. Ũngĩanjĩra ũrĩkũ? Madirisa. Hau nĩ ũngĩanyita. Mũmbunge ũrĩa ũrarĩ wa kũu? Kĩagaho. Nĩ ũgũ-practice-ĩte. MCA wa karaũ taũni? Hau nĩ wande. Njĩra Njeri. Njĩra ngeithi. Ngetho mwatũkĩria kĩngĩtũ kĩa 45. Gũkũ no heho nyingĩ. Heho haha na twĩ Nairobi na tũtirĩ na mabura na switi. Gũkũ tũtirĩ na mabura na gũkũ kwĩna heho. Haiya, tondũ rĩu nĩkĩ ũreka kũu Gĩthũ? Hello? Yes?
Niki ureka githu. Guko no kuhorera. Relaxete guo nyumba ii. Acha ndiko relaxi o wira-ini. Wira uriku? Ndutaga kwendia mukawa. Mukawa waku witagwo atĩ nĩgetha andũ moke marĩe switi? Hetagwo Hakaris. Hakaris. Yeah. Ũmageithia othe? Ngũmageithia. Rĩu we ũkoragwo wĩ waiter? Ngondĩ waiter. Good. Na rĩu mũndũ ũcio kũu aragũtwara atĩa? Narĩ naho. Okorwo nĩ mũndũ ũcio mwega? Mũndũ ũcio mwega mũno. Na gũtirĩ mũndũ kũu ũrakũgia? Aca. Mandathi matigara nĩ mũkĩnengeragwo mũgakĩrĩa? Mandathi? Icio nĩ iroto. Mũtineagwo mũrĩe? Aca. Oi Ngai. Hana atĩa na uga ndarĩ hũ? Uga ndarĩ hũ? Ndarĩ hũ no mandathi rĩ. Kama kahe ngũrwe. Tareke nguhe idea ungikenda nĩ wenda kuya mukawa waku? Ukaiyaga indathi o muthenya. Wakinya 50 kule waku. Thank you muno. Thank you. I love you. Love you. Ona ndio totire ho. Love you. Sweetie. Hello. Hi. Hi, Wakirumba. Hi. How are you, mommy? I'm very fine, Papa. Soza kimenyera isi ready na kameme. Ate? Reuga atiri. Rei soza kimenya ndirari na Wakirumba wa kameme. Ate? Agiuma riko ihenya. Tondu eri koko. Jararuga. Sozo. Ukawi kwa ready. Agrega. Oh my. So mana nĩangeigua mani araria na Wakirumba. Hello. Hi sweetie. Hi mama. Hi. Mkwaje na Stacy? Maze tuko fit. Ngivya gathemba hau to ndarendekithia. Nĩ ndageithĩka mũno sasa. Hello? Hi. Nĩ ũranjigua gathemba? Ndĩrakũigua mũno sasa. Poa. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Amaya. Amaya kuma kũ? Wamaya. Wamaya. Kuma kũ Amaya? Ndĩna gũkũ Maihi na gũkũ Gĩkũyũ. Na gũkũ kwa Shirwa Kubwa Seeds. Na kũu. Na no kuo kwa Mheshimiwa Icũng'wa. Bas, ndĩ haha ũguo hake haha ũguo bara-inĩ no marami maingĩ. Ndokĩte aganithagia na marami ndokĩte kũu ngĩkora no marami kwĩganithia. Gũkũ no marami gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Amũkĩrire marami rĩu nginya mũkaira ngoro. Na tũrehagĩra mũndũ ũngĩ hau tũrehagĩra maboco. Ngai no mũrehagĩra mbeco maboco rami igũrũ. Niĩ ndirĩ na rũya. Niĩ ndinaigana no he mũndũ tũrehagĩra maboco na mamũcere. No nake Icũng'wa mũrehagĩra? Icũng'wa nĩ atũrehagĩra mabesa. Nĩ tuonaga ũrĩa akorwo na mabesa maingĩ. Na marami. Na marami maingĩ. Rĩu nĩ mũkamũinũkia arehete marami? As long as mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩ. No akorwo ena kĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩ ndũrehaga bidi. Nĩ tũramenya. Angĩkorwo atarĩ mwena wa kĩ. Nĩ tũreciria ũhoro wake tũtituĩte matua. Akorwo mũtituĩte matua koguo ti mũru mũno mwambe mũhũthĩre marami. Nĩ aratũrakari tu nĩ ũndũ wa mwena ũcio arĩ. Koguo tiga nĩ hau maũndũ maya mangĩ marami na matũ mabacarĩ. Hau etiki. Ngai mathitima. Ona thitima cikuo. No arenda kuonana kanyitĩra. Mabeca. Mabeca we nduonaga nginya kĩrĩa. Tondũ nĩwe wĩkuaga gĩbeci tũtingĩikara tũrĩ na mbeca. Hello? Nĩwe ũkuaga mbeca cia bũrũri. Nĩigua rĩ tũrĩtagwo mũka. No ũkuaga. Ũndũ njugĩte. Niĩ ndinauga. Gĩbeti mbeca. Ngai. Gĩbeti. Koguo nĩ aramũtahĩra kwaria kĩabio serious hatarĩ rĩu ithako. Ti ithako hau nĩu no tũmũcambirie. Ngai no rĩu nake aruta wĩra ũcio wothe nacio mboco.
Boss rudi maturehere nyama. Maturehere nyama. Tari usiakwa sirio hau. Siri ginya ciatherukio retira cikare gwika ati. Kohea. Eni. Alright. Ro kiro cigana. Ndio ndakana nä nginyukiro no si hau Ndukihande. Kecikare hau Kecikare hau nire ngũrĩa nyama tondu nĩ ũraheo mabesa. Eni ahe mbeca nyambaga gũthiĩ kũgũra kanyama na mabasarĩ Ngai. Tũthiaga nginya ithuĩ tũtarĩ na cia gũthomithia tondũ rĩu tani ndirĩ na mwana wa cukuru wa gũthomithio no nĩtũthiaga. Mũgathiĩ basarĩ na ndũrĩ na mwana ũrenda basarĩ. Na matwĩkaga ũru takie ta makatũhingagĩrĩrio bara. Matũheaga menda no nĩ mũkĩhaka no maendereo mwĩnamo. Arĩ kũu nĩ ndonire Morgan mũndũ ũretwo Mũicembe nũ? nĩ MCA wĩho wa gũkũ ũguo twathurĩte. Ngai agĩka atĩa? Tũhũ mũtheri nĩ njũĩ mũtukanĩri tu ndikwenda kũrakara. Kai ndũkarakare ta rĩu ũmũthĩ tũtingĩenda wana wa marakara ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩereka haca. Makabara ndũngĩthiĩ wĩ smart mũndũ athiĩ agĩtobokagĩrĩra handũ athiĩ atwarĩrĩrie. Na ndakĩre ũyũ wa barabara akĩmũrehere. Ũthamĩra kĩrĩ na wĩra wake. Ena ciake. Ũcio na ciake. Koguo ciake we nĩ aturĩte. Magana tu ndakwĩra. Agĩcoka rehe gĩbeti akarũmũkia kĩngĩ ndiĩ kana nĩ wonaga ũrĩa akoragwo na maingĩ. Ngai nake gavana kũu. Gavana nĩho. Roho ndũiyo. Nĩho. Rĩu nĩ ũngĩ wa mboco arageria gũka gũtwĩranga kĩkĩ. Aramwĩra atĩa? Atĩ tũmũthure gavana twari kahora. Ngai ũcio nĩ ũrĩkũ na ndiramũmenya? Ndũramenya nũ? Ndiramenya ndũ ndirĩ wa Kĩambu wende wa Nyandarũa. Ndũngĩmenya thaa ici ekĩturwa kĩrĩkũ nĩgetha hagucie ĩrio? Mwena ũrĩa ũngĩ wa Thĩka arauga arenda gũka na gũkũ ũguo Kĩambu. Kai karĩ mũrata. Nĩwamuona nduga nĩ mũrata guo. Makinyĩrĩrwo. Nĩ arata akwa ndirogaga ũcio nĩ mũrata wakwa Ngai. Ũcio ndangĩrehe mboco we. Wewe akĩrumba uga nĩ mũrata guo. Nĩ mũrata wakwa gĩa biũ. Ũcio ndangĩrehe mboco. Nĩarehaga. Eni. Ngai. Ũkwenda ndĩmwĩre atĩa tondũ nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ ngũmũhũrĩra ndoimĩra. Mwĩre abange wĩra nĩatũrehera ingĩ. Mwĩre abange wĩra mangĩũkaga maita merĩ wiki ĩmwe tũngĩkorwo twĩ mbere mũno. No ndagoke na mboco. Ndakarehe mboco rĩngĩ ona cirĩ cirarĩo iria ingĩ. Nĩma? Mwana nake baba eha ndadi nĩathire kĩbarũa. Ndadi ndakĩheire mĩhang'o. Kai. Agatiga mboco hĩndĩ ciakinya. Ararĩra cũrũ ũyũ. Rĩu nyambe ndĩmũtherũkĩrie mboco cigana ũna. Koguo no ũgũcitherũkia? Ndĩmũtherũkĩrie mboco tũgwĩkĩrwo ingĩ. Mwetereire ingĩ. Ndĩramũigua. Mũtheko. Mũtheko. Mũthee ndarĩ haha. Nĩathire mĩhang'o. Nĩathire? Ngai orĩ. Ceragia mũno. Jesus. Haha ndũiguĩte gĩbarũa. Naigua nĩ ngũkwĩrĩra ta maka tondũ rĩu ũrarigwo rĩu athire rĩ? Aigua kiugo mwana. Agĩthi. Akinya manene takĩ. Kaitong'we TikTok. Ndio mwonaga ũrĩa akinya ũguo. Nĩguo athire. Atĩ athire taũ? Aigire nĩ nyuma na ngodi ciakwa. Atĩ akinyaga taũ? Kaitong'we harĩ ũguo TikTok. Nĩ mwonaga na kamũthiri ũguo. Nginya watũmathi ũguo na ndũrakĩnyona. Thaa ici nĩ gũthiĩ ũrathiĩ.
ĩrikoragwo TikTok. Nĩ mamĩa niĩ ndĩ hakuhĩ biũ nake ahota kũngĩra tũtiganai na ũhoro ndangĩkũgĩra wakiuga nĩ wa mabarabara na mabeca na mabasa ndina mũgweta athi handũ wa mũgweta rĩu agĩkiumĩrio ũguo ta my brother TikTok agĩgĩthiĩ biũ nĩ agĩthiĩ o ũguo agĩthiĩte na gũtikĩrĩ mũndũ ũrakiuga ona switi onake ona ndiguaga Gĩkũyũ ũrenda kwaria Gĩthũngũ Gĩcaina ndiĩ kana ndame hakuhĩ abundithie kaya arakĩmenyire nĩ arakĩmenyire abundithie onokorwo no kuga hai maugaga nyihao ũrenda rĩu Mũcaina eni na ndahota kuona Mũcaina ingĩkũnengera namba ya Mũkũrinũ etagwo Saimo Saimo ũrĩa wa basarĩ kũu Saimo ũcio wa kũu Mũkũrinũ kana Casper MC Casper ũcio nĩ mwaki Mũkũrinũ ũcio no gũtũkũma gũtũkũma Mũkũrinũ atũkũmanagia okorwo mũndũ ndekwara raini athi basarĩ karĩ yake nĩguo igaga okorwo mũndũ ndekwara raini athi Ngai Saimo igaga ũguo Casper MC Casper ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio ndimũĩ ũrĩa ugaga ibu ndiramũmenya akoragwo MC Mathemba ndũrĩ na mũrata waku ũrahikani ndĩna waingĩ na nĩ ũkũhikia tuonane rĩ ũkwenda acio Gathemba akĩruta ndekwenda igũ ici egũtinda agĩtũthekerera hau wanjĩra njoke Gĩkũyũ ha ũrũgamĩte bara-inĩ ha kamba ũgũre mũtu wa ũcũrũ kaĩ ngũkĩrehe kũ nĩ thiĩ ngĩũke na mũtu namba nĩyo kuoya arabu tũkĩari kuma hau namba twaheana rĩera-inĩ nĩ mekuoya aingĩ tũgĩcemania hau Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ rĩu tũgwĩka we njĩra nĩ Gĩkũyũ ha Stacy ũkawoe namba ũkaũnjoere namba ĩno Stacy Ngai weta makawe mwega tuonane tũigana agũre kanini na Gathemba kanini ũrakũhikia ngũgũra wothe ndĩ wika wakĩrupa ndĩraingĩrĩra haha mau nĩ maũndũ ma mũciĩ rĩu ndangĩingĩrĩra maũndũ ma nyũmba yakwa tũracemania kũ njũke ha wemba wenda batarĩkĩwe na stress ũguo nĩkĩo kĩranyambamba we wĩna stress wengana ndigũkwenda aca nĩ maũndũ ma naihenya nĩkĩ we nĩ ũndũ wa kĩkĩ na rĩu rĩ kana gaka kena mĩriga na gaka ka ũcũrũ karakinyi mwaka rũciũ koguo nĩ karonga no karonga kauna nĩ gũkahenia ndĩ baba nakĩo kĩhiko gĩkĩ arabu gatikũmenya ndigagĩkĩra Gathemba nĩ baba kariugaga baba no rĩu bata ndũkarute cindiria ndingĩtĩkĩra ona ndangĩmĩona kana tige na namba ĩyo Stacy ngũgĩthiĩ atĩa tarĩkangia mwathani igũgĩthiĩ niĩ mũtungatĩri haha tuoya mũico akĩrumba Ngai kawacoka nĩoya rĩu naigua mbathire nĩ rũciũ nĩ rũciũ reke tũgũbangĩre wĩra mzee waku haha mbathire ya mwana nĩ ya rũciũ mũkorwo mwĩkĩte wega takĩ na baba ndakaigua okũu athire aikare kuo na nĩngwĩra Saimo Mũkũrinũ tige gũgũkũma tũmakania tũkũmaga ndagatige gũtũkũma namwĩra mũicembe ũguo mũicembe erwo akarũma gwake gĩtĩ-inĩ kana ũrĩrĩ no ti gũkũ gwitũ ũndekũhũra ndathi ũcio ũngĩ nĩ one time nĩ ũguo one time nĩ ekũhũra orahoria anjĩtĩra nginya mbathirĩ na rũciũ hello Hey mama. Hi darling. Gathemba. Kwana atĩa baba? Gũtirĩ kaũru baba. Okay. Mũtumia njĩta Jonasi. Kaĩ wĩikara kũ? Ũniĩ. Rĩrĩa ũgũkarangatha. Rĩu kũu karangatha rĩu amakwĩ wĩ Jonathi.
nä må tumia gätaga Jonasi. Ngai nĩkĩ nä onete thenema ä yo må tumia Ngwĩciria tondũ ona twarä ti na nä kå må ria wakĩruba nä wamũigua må thĩ hä ndä å roria thaa cigana å guo mwä kå hä ndä å ramå ria kana nä aiguä te wakĩruba nä ta thaa cigana å guo na mwä kå tũrĩ o gũkũ mũgũnda ngamwä ra kana nä amå igua hau redio-inä tå gakie no me rä u nä må ikamba ndahikirio må ikamba o ta wa kä rumba rä u akambi kå nyinä ra rä u ndiranyitaga wega tondå aranyinagä ra atä ithea ciana ciakwa ngite no ngite niä ndiranyitaga no akanjä ra nä å rä a nyendete ngite no ngite ithe wa ciana ciakwa ngite no ngite ndianyitaga å rä a aranjä raga å cio akwendete akarä ki å cio ngwĩciria nĩ ũrĩa nyendete nĩ wendo ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũramũragia ũtukũ kana nĩ njokete no rĩu nĩ kawiki kau ũtarekĩte amba thĩ pore mũno nĩ sawa day top my love rĩu ũrateima mwĩ mũgũnda ũtukũ ĩni rĩu no mea nĩ ngũkĩmũria kana nĩ agĩkũiguire rĩu ona nĩ ambĩtie gũcema rĩu arathikĩrĩria Mansaimoki na thaa inya agoka acemete kũrĩa magũrũ-inĩ nĩ tarĩ kĩrĩa na ti wega akambia kũrĩma kũrĩa kĩanda nawe ndũramũria arakĩthikĩrĩria Mansaimo nĩkĩ kwĩrĩhĩria koguo rĩu arathikĩrĩria nginya matangatho ma ikuũ rĩu nĩ gũikara kinya thaa inya atĩ gatoro kambe kanjoe mũtikagiane na rĩu wĩkaga atĩa mam ĩũ nĩkuhota methũ andũ kĩndũ kĩerũ no marenge na matahĩko ma malaria hello tũrakũigua hunjia mũhunjia rĩu tiguo ũguo rĩu tũhoerwo